Akirunga ciĩgiĩ wendo wa ma nĩ ũrĩkũ na kana hihi no mahũa na ndũmĩrĩri cia wendo kuona no mũhaka ciĩko itwarane na mĩario. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi reke tũnyitanĩre nake kwa ihinda rĩrĩ atũmenyithie maingĩ megiĩ ndeto ĩno na uge kuma aikari a kaunti ya Murang'a. Wa Mbui geithĩka angĩkorwo nĩ ũranjigua. Happy Valentine's Day. Nĩ ngatho ũratwamũkĩra imwe kaunti ya Murang'a, ndĩmĩtaga kaunti namba 21 kaunti nĩkuo METU-NI. Na gũkũ no thũmbĩ na rũhuho ithuĩ nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. Tũrĩ na gĩkeno nĩ tondũ ta ũguo waiga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa wendo. Dennis Mutara mũini wegatũ akĩina nyĩmbo-inĩ ciake nĩ mũiguaga akiuga wendo nĩ rĩathani riumĩte kũrĩ Ngai. Na Dennis Mutara nĩ ainagĩra wendo mũno, tiga no harĩa itanakorwo ndamũnyita nĩ ingĩenda mũno gũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩ ũndũ wa wendo. No nĩ ndakorwo ndanyita aikari a kaunti ya Murang'a matwĩre atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ wa wendo rĩ marakũngũĩra atĩa matukũ-inĩ maitũ hĩndĩ ya tene, hĩndĩ ya majaneti. Ithuĩ tũtiakoragwo na maũndũ ta maya. Maũndũ maya tũronire na mumo kana na rika rĩrĩ rĩrokire. Turona nĩ marakua mahũa, turona nĩ maranginya nĩ magũthi makanyitana moko, no ithuĩ hĩndĩ itũ maũndũ ta maya ndũngĩonire. Ndĩrenda tũnyitanĩre nao, kwambĩrĩria nawe ũkorwo haha ũtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ wenda korwo ndĩrona ndũnekĩra nguo ndune ciothe no gacati gaku kena rangi mũtune, mahũa meku na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ũraũiyũkia atĩa? Heri twajĩtagwo Henry Gathamaro. Ona ndikũnũthĩte ndĩna karangi gatune handũ no kawaida. No mũthenya wa wendo harĩ niĩ rĩ ũgĩkorwo nĩ wendete mũndũ rĩ wagwo nĩ kũmwenda thikũ ciothe rĩu gũkorwo wĩna mũthenya ũmwe ũramwenda. Harĩ niĩ ndigwĩciria wagwo nĩ gũkorwo wĩ mũthenya ũmwe. Aca nĩ thikũ ciothe. Na he kaũndũ arũme mũrarũmĩrĩria mũno kũrĩa nenda-inĩ cia kĩrĩu. Mũrauga nĩ mũrathiĩ men's conference. Mwatũtigĩra. In fact nĩ kuo ngũroretwo andũgamia. Koguo men's conference rĩ nĩ tũgũka hwaĩ-inĩ. Kana rũciũ rĩ mũthenya wa rũga rĩ mũgatweterera nĩ tũgoka. Cio nĩ thabara no igua aratwĩra we ona ndakũmenyaga ena nguo ndune ũkorwo nawe mũthuri ũngĩ ũtwarĩrie no twĩre hihi kaũndũ gaka ka men conference ũkorwo haha niĩ ndĩrona tarĩ gakũrĩra maugaga nĩ marathiĩ conference nĩgetha morĩre mahũa marĩa atumia marenda nĩ marenda gakuo kega nĩ marenda gũtwarwo auti we ndiũĩ kaũndũ kau ũrakora. Okay, kaũndũ kau ka men's conference gwĩciria nĩ ũrĩa athuri magĩthiaga magacemania makaria maũndũ marĩa mamegiĩ o enyewe mũkaria maũndũ marĩa rĩngĩ mũtangĩenda mamenyekane na kũu nja makorwo marĩ manyu inyuĩ enyewe. Ũndũ ũcio ũngĩ ngĩaria ũhoro wa wendo wendo na ithuĩ ũguo ndaigua gweta mĩaka na kũu ũguo tũtiũĩ tũcokete kũmenyanga nĩ kũrĩanga mahũa ngana kĩra maũndũ maingĩ no rĩu wendo niĩ ũrĩa ingĩongerera no njugire wendo nĩ kũrĩmĩrwo ũrĩmagĩrwo you just maintain no maintain andũ maintain mũndũ ũmwe andũ nĩ matiga maũndũ maya maingĩ matĩanga nĩ partners ngũrani andũ maintain mũndũ ũmwe mwende ũrĩmĩre na maũndũ nĩ magũikara wega. Twarora ica ikuhĩ tukona nĩ kũgĩte na ndigano cia mĩciĩ kĩhiko gĩkahana nĩ gĩa tharara hihi warora maũndũ macio na korwo no mararehwo nĩ kwaga wendo rĩ ũngiuga atĩa wĩgiĩ andũ arĩa rĩngĩ marathi mĩciĩ yao ĩkahana nĩ ya marema na gũkagĩa na ndigano ũngĩmarĩria atĩ horo wĩgiĩ wendo nĩgetha andũ ũtarũ ũraigua wĩna mataro mega mũno kuga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ ende mũndũ wake na ikare na mũndũ wake wika no mũthuri mũgĩkũyũ atĩ gwaku ĩkaine nĩ abatie gũkorwo akĩhikia atumia aingĩ ndiũĩ hau ũngĩhagweta atĩ nĩ ũndũ ũrĩa nguga rĩ otogwo ndagweta atĩ wendo nĩ kũrĩmĩrwo ũrĩmagĩrwo rĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ ndigano ikosagwo nĩ maũndũ maingĩ mũno tondũ rĩngĩ nĩ hagĩire na kĩndũ gĩtagwo kwaga kũiguithania rĩngĩ na communications nĩ mataga mũno kwaga kwaranĩria maũndũ ma mũthemba ũcio no korwo no mũikarage thĩ mũgĩa na kaũndũ mũga sort out mũrĩ inyuĩ rĩ mũkarĩrĩria kaũndũ karĩa gothe gagoka karitũ mũkahana nĩ mwacokanĩria gĩai na kĩndũ gĩtagwo kwaranĩria wona mwaranĩria rĩ gũtirĩ hĩndĩ hakagĩa thĩna mũndũ mwena ũyũ wahĩtia akarĩrio nĩ ũyũ ũngĩ ũyũ wahĩtia na wĩtĩkĩra mahĩtia wakorwo nĩ maku nĩtagwo Maina. Thank you. Nĩ wega Maina thiĩ na mbere na kũmakua ndĩrona he mũthuri ũngĩ wekinyia hahoka tũrĩkie nawe rĩtwa rĩaku no twĩre hihi we mũndũ waku nĩ ũmũgũrĩire ihũa kana nĩ ũrathiĩ men's conference? Niĩ ndĩ ũmwe wa men's conference na njĩtagwo Mũgo ndĩ mũikari wa gũkũ Murang'a. Ũrĩa ngiuga ũhoro wa Valentine's nĩ ũhoro wa andũ arĩa magũkuhĩrĩirie mũkorwo hamwe nao mũcereke nao hamwe na yani na arĩa mũkĩendaire nao rĩu makwa no ũguo ngiuga.
Nĩ ngatho macio no mawoni ma aikari a kaunti ya Murang'a nĩ wakĩigua mũno makĩria arũme tondũ nĩo ndakĩaria nao maroiga wendo ti wa mũthenya ũmwe to wa mũthenya wa mweri 14 mweri ũyũ kwa ũguo mũndũ wĩna mũndũ wake amwendaga hĩndĩ ciothe no ti gweterera mweri 14 nĩgetha amwĩre nĩ amwendete na nĩ wakĩigua nĩ marahinyĩrĩria mũno mũndũ akorwo na mũndũ ũmwe arĩa no magĩkoretwo makĩhunjia ũndũire ndio ũrĩa mekuga tondũ wakĩigua marauga mũndũ nĩ akorwo na mũndũ ũmwe nĩgetha wendo ũkorwo ũkĩgacĩra harĩ niĩ nĩngwenda gũtũma happy valentines kwĩ maitũ Njeri ekũrĩa Kagongo mwena wa Mathioya na tũhĩ twakwa Stevens na Charles handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi makeria wa Mbui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti ya Murang'a na tũgĩthiĩ na mbere ikinya rĩa thirikari rĩa kũgathĩka mũkana wa curfew matũũra-inĩ marĩa magũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Laikipia no rĩthiĩte na mbere na gũtũngio mawoni matiganĩte mwandĩki witũ Paul Mwaniki nĩ arananirie na MCAs kuma kaunti ya Laikipia reke tũnyitanĩre nake kwa ihinda rĩrĩ atũmenyithie uge wa atongoria wĩgĩmainie na ndeto ĩno. Paul Geithĩka atũmenyithie maingĩ megiĩ riboti ĩno. Nĩ kwega mũno mũmbi nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na mũthenya wa ũmũthĩ otoguo watarĩria nĩ atĩ kaunti ya Laikipia kana icigo iria igũmagĩrwo nĩ haro kana nĩ njũkanĩrĩro cia ũici wa mahiũ nĩ imwe ya iria cikoretwo ciĩkĩrĩirwo mũkana wa kwaga gũthiĩ ũtukũ kana kwaga gũthiĩ kuma thinacara nginya thinacara nĩguo kũhe kanya maabitha a ũgitĩri gũkorwo makĩriũka kana gũkorwo makĩhũrana na ciĩko ici cia wĩkinaĩ na ndagĩka nini nĩ twakorwo tũkĩaranĩria na county commissioner wa kaunti ĩno ya Laikipia nĩwe Joseph Kanyere ũrĩa wakorwo agĩtarĩria atĩ mamwe ma matũũra marĩa megũkorwo makĩgũmĩrwo nĩ curfew ĩno nĩ mũno makĩria mwena ũrĩa tũĩ wa Olmoran kũu nĩ kũrĩa wodi-inĩ kana wodi ya Olmoran wodi ya Gĩthĩga na mũno makĩria mwena wa Mũkogondo thĩinĩ wa Laikipia ya rũgongo kũrĩa mweri ũcio ũrathire kana mweri wa Dithemba cibũ wa itũũra rĩu rĩa Ilmotiok akorirwo akĩũragwo nĩ ekinaĩ na nĩ akorwo agĩtarĩria atĩ matũũra mau mũno makĩria Mũkogondo forest kana mũtitũ wa Mũkogondo kũrĩa mahiũ maiywo matwaragwo kana mathamagĩrio ona kuo nĩ kumwe gwa kũrĩa curfew ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthingatithio tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũikari ũmwe wa Gĩthĩga atũtarĩrie hihi mwaka 2012 na 2021 nĩ tuonire curfew o ta ĩno ĩgĩkĩrwo na mũno ũrĩa makoretwo makiuga nĩ atĩ ndĩakorirwo ĩgĩkinyanĩria maũndũ marĩa hihi mũingĩ ũngĩakorirwo ũkĩhoka nĩ gwĩkinyanĩria twaranĩrie na mũikari ũmwe ũtũtarĩrie rĩtwa rĩaku kuhĩrĩria tũtarĩrie rĩtwa rĩaku no twĩre hihi nĩ ũrona ta curfew ĩno ĩgũkorwo na umithio mũno makĩria kũrĩa umĩte itũũra-inĩ rĩa Gĩthĩga twambie na rĩtwa rĩaku. Niĩ njĩtagwo Mũhoto wa Kĩmotho mũikari wa Gĩthĩga ward na njuge curfew nĩ njega no nĩ gũkĩenda jeshi cia ũgitĩri wa bũrũri ũyũ witũ ũguo marakĩheirwo hinya wa gũthiĩ na kũrũa na ito ici ciĩtagwo bandits tũkiuge mangĩheo hinya ũcio hau noho aikari a Gĩthĩga mangĩgĩteithĩka no gwĩkĩra curfew na gũcoke gũgĩkorwo gũtikĩrĩ no ũgitĩri ũgĩthingatithio nĩ jeshi cia bũrũri ũyũ witũ no tũkĩaga gũkĩona umithio no kũngĩgĩkĩrwo curfew na cio jeshi cia ũgitĩri wa gũkũ bũrũri-inĩ cigĩkorwo nĩ igũkĩoya ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gũthingatithia thayũ na gũkĩhurumũra ito icio cia bandits hau nĩho tũngĩkiuga nĩ tũgũkĩona umithio na thirikari ũkĩoe nĩ gĩkĩrĩre ciugo cia mũthuri ti George Natembea ũrĩa nĩwe governor wa kaunti ya Trans Nzoia ũrĩa wakĩrĩ mũrũgamĩrĩri wa Rift Valley eta mũigoi uguo. Thank you. Reke ngorwo ngĩaranĩria na mũheshimiwa wa wodi ya Gĩthĩga aya nĩo maruonaga rũkiuma njora hihi tũtarĩrie curfew ĩno nĩ yoka kana maũndũ maya moka na twaigua atĩ ona jeshi nĩ gũkorwo ikĩhũthĩrwo na nĩ twĩwega mũno na thaa ici thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia kwĩna jeshi no gũtirĩ watho ikoretwo ikĩherwo wa kũhũrana na ito ici hihi nĩ ũrona curfew ĩno tegũkorwo ĩgĩteithia. Thengiũ mũno njĩtagwo Gĩtahi wa Macharia niĩ nĩ MCA thĩinĩ wa wodi ya Gĩthĩga na ngwenda kuga mweke kwĩra bũrũri wothe atĩ ithuĩ nĩ tũcoketie ngatho mũno kũigua atĩ watho ũcio wa curfew nĩ wakorwo ũkĩrekererio nĩ wagathĩtwo na ningĩ tuona minister wa mbũtũ ya mbirarũ wa Ndurumeni nĩ akorwo nake akĩgathĩti kuga atĩ nĩ gũgũtũmwo jeshi
ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria maobitha borithi gũkorwo ĩkĩiga thayũ thĩinĩ wa icigĩrĩra iria citangĩkĩte nĩ thayũ. Na niĩ ngwenda kuga ndĩ ta MCA wa wodi ĩno ya Gĩthĩga njuge nĩ njoketie ngatho mũno. Mĩitũ ĩno nĩ kũhota kũrutwo thĩinĩ wa Laikipia Nature Conservancy nĩgetha andũ aitũ mahote kũgĩa thayũ, mathiĩ na mbere na kũrĩma na gũthiĩ na mbere na maica mao. Ona kũrĩ ũguo no ngwenda kũria thirikari, mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku mwaka wa 2021 ithuĩ nĩ twatangathĩirwo curfew teno na tũkerwo atĩ mbũtũ ya mbirarũ nĩ kũnina mathĩna maitũ kaimana. No kwa ihinda rĩrĩ twĩna mwĩhoko na thirikari ya mũgathe William Samoei Arap Ruto atĩ nĩ mekũhota gũtũma mbirarũ kũu gũtarĩ kwaria kanua gatheri oro ũguo tũhũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩeheria ito icio. Nĩ ndenda kuga nĩ njoketie ngatho nĩ ũndũ wa curfew ũyũ. Ningĩ no ngwenda kuga ũndũ ũngĩ atĩ no mũhaka thirikari ĩrutĩre nĩgetha andũ othe makorwo magĩtunywo matharaita thĩinĩ wa forceful disarmament, andũ othe makorwo magĩtunywo matharaita nĩgetha tũigananio nĩgetha tũhote gũtũra bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa thirikari yahe andũ amwe kanya atĩ makorwo marĩ na matharaita na arĩa angĩ matirĩ, ĩrathiĩ na mbere na gũpromote ũhoro wa kũhatĩrĩrĩka kwa andũ. Ningĩ no ngwenda gũcokeria ũrĩa warĩ regional coordinator witũ ngatho, governor wa kaunti ya Trans Nzoia, governor ũgwĩtwo George Natembea, nĩ akoretwo agĩtũteithia mũno na agekĩra Laikipia ĩtuĩke atĩ rĩitari-inĩ rĩa kaunti iria cigũkorwo ikĩgĩa na operation ĩyo. Koguo ngenda gũcokeria mũtongoria ũcio ngatho mũno, ona makĩria ngenda kũria thirikari rũmĩrĩrai makinya na ũtari ũrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũruta kũrĩ bũrũri ũyũ. Nĩ mũndũ ũrĩ na ũmenyero mũnene makĩria oro hamwe na experience nene thĩinĩ wa ũhoro wa security, na tũkuga ihinda nĩ rĩrĩ thirikari ĩkorwo ĩgĩiganania Akenya othe nĩgetha ithuothe tũhote kũiganĩra bũrũri ũyũ na tũhote kũmathĩra ciana citũ. Thank you mũno mũheshimiwa. Reke tũkorwo tũkĩaria na mũheshimiwa wa kũrĩa gũkoragwo na haranio ici gwa kahinda kaingĩ mũno nĩ wodi ya Olmoran ĩrĩa ĩkoragwo hĩndĩ ciothe mohoro-inĩ. Hihi mũheshimiwa, ũroni waku nĩ ũrĩkũ kũrũmĩrĩra curfew ĩno na kuona atĩ rĩu atĩ jeshi nĩ igũkorwo ikĩheo hinya gũkorwo ikĩiyũkia mũno makĩria matharaita marĩa me moko-inĩ ma andũ, kuona atĩ rĩu operation ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere mwena wa Baringo, mwena wa Samburu na kaunti-inĩ ya Laikipia? Thank you. Njĩtagwo George Karuirũ wa Irimũ na Kanyi na nĩ MCA wa Olmoran Ward, na ĩno nĩ tamu yakwa ya kerĩ gũkorwo ngĩtungata DMCA wao. Nĩ ngũcokeria mũtongoria witũ wa bũrũri Mheshimiwa Ruto ngatho mũno mũno nĩ kũndikĩrĩ ũguo arandikĩrĩire ũhoro wa operation gwĩkwo kũrĩa gwitũ, na no nyende kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtũrĩte tunegenete na twanegena hanini gũkerwo nĩ gwĩkwo operation, no operation ĩno ĩragwo ya gũka tuone thigari o ta ũrĩa watari maumaga na kũrĩa mũrĩmo nĩgetha moke gũkũ tũmone, tondũ thigari cioka tũkona rori nyingĩ, tũkona ndege igũrũ, ona ndege icio tũkaigua ikĩrurumia bomu, no tũgacoka tũkamenya atĩ kũu thĩinĩ kiugo kĩraririo nĩ ũrĩa ũrarĩ regional commissioner wa gũkũ Rift Valley gũtirĩ kĩndũ ikoragwo ikĩhũra. Nĩ tũrĩ na anake marutaga wĩra kũu thĩinĩ tũkamenya nĩ ũkora, no ndĩ na uhakika na atĩ thirikari ya UDA yauga mwekinaĩ ndarĩ mwene nĩma gwĩka ũguo marauga. Niĩ kĩrĩa ingĩhoya nĩ strategy, mikakati yarwo wega nĩgetha wakorwo nĩ Baringo, wakorwo nĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa kũrĩa na gũkũ gwitũ Thamburu na gũkũ Laikipia, thigari cithiũrũrũkĩrie kũu guothe, tondũ njangiri icio nĩ iria atari yao arĩa mamaheaga rithathio toguo kũrerwo, na nĩ ũhoro wa ma nĩ tũrĩ na ũira tondũ nĩ irehagwo kinya kũu na ndege, mathiũrũrũkĩrie kũu nĩgetha operation wakorwo nĩ kuga nĩ kũmĩnina, gũtirĩ mũndũ ũkũhota kuona kanya ga kũra, tondũ nĩ tũĩ wega rĩu already nĩ mambĩrĩirie kwĩbanga nĩgetha mathiĩ. Arĩa makũrega kũruta indo icio tũcirerwo mĩcinga ĩyo ya bandia, reke thirikari tondũ ĩrĩ na machinery na systems ciothe ĩmũrĩkithie nĩgetha andũ acio marutwo mahote kweherera andũ arĩa endi wega marenda gũikara na gwĩka wega na gũkũ gwitũ nĩ gũkũgĩa na thayũ. Na ihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ mũheshimiwa, kuona atĩ ti andũ othe makoragwo mena thĩna mũno, kwĩna aikari mũno makĩria na nĩ tũĩ curfew yoka yohe maũndũ marĩa rutaga, ũngĩenda kwĩra atĩa mũingĩ wa Olmoran kana matũra mau mũno makĩria kahinda-inĩ gaka ga curfew nĩguo gũkorwo magĩteithĩrĩria nginya arĩa megũkorwo magĩka operation ĩno gũtigakorwo atĩ magakorwo makĩhũra andũ arĩa matarĩ na mahĩtia? Kĩrĩa ingĩhoya andũ aitũ, tondũ nĩ njũĩ andũ aitũ nĩ maikarĩte taũni-inĩ kũrĩ na irio icio ciekĩrwo curfew, nĩ makorwo marĩ na wathĩki. Chero nĩ thinacara, rekei tũkorwo nyũmba thinacara nacio thirikari, na tũkorwo tũrĩ na namba kinya cia andũ arĩa magũkorwo magĩka operation icio, nĩgetha wakorwo tũtirĩ tũngĩhota kwĩhingĩra no tũgũthikĩrĩria gwitũ, no ũrĩ gwaku reke radio ĩthiĩ thĩ nĩgetha mũndũ ũyũ, tondũ andũ aya rĩmwe nĩ metuaga njangiri no magoka gũtũhũra, tũhote gwathĩkĩra thirikari ũguo ĩrauga, nĩgetha rĩu tũngĩona ũndũ ũngĩ atĩ nĩ tũkũhũrwo thirikari ĩkiugaga kwĩna curfew na nĩ twambĩrĩria kũhũrwo, tũmenye rĩu nĩ thirikari ĩragĩtũhũra. Koguo andũ aitũ ngũmahoya twathĩke, rekei twĩtĩkĩre ona biacara ona arĩa andĩke nĩ tũkwaria na acio ama
wendeki nigetha andu marekererio tene bahote gukorwo micii kwao na andu maikare thimu ciao ina miaki nigetha ungeigua handu hari na kaundu karathie gutari uria kwagiriire tuhote kwira administration nigetha mahote ku act. Thank you muno. Ucio ni muheshimiwa George Karoiro wa kuria mwena wa Olmora, na toguo akorwo agitariria ni ati curfew igithingatithio reke onao aikari a matura maya makorwo makimenya ati ino ni thirikari yukite gukorwo ikimateithiriria na makorwo makimihe gitio na makorwo onao makiruta riboti cigimainie na hihi kuria njangiri ici cingikorwo. Tuguthi na mbere kurumirira riboti ino kuona ati ni riboti ya mwanya muno makiria niguo gukorwo tugithingatithia thayo kaunti ino ya Laikipia. Na ngigucokia kuri Mumbi, ritwa riakwa ni Paul Mwaniki. Gatho muno makiria Paul ni gutumenyithia uria maundu mahana mwena ucio wa Laikipia. Na riu bunge ya kaunti ya Nyeri iracokereria cikaro ciayo umuthi. Ndereti nene iria megukorwo makimurika ni unyui na uhuthiri wa dawa cia kurevia na njohi cia ibango. Mutongoria wa aria aige bunge-ini ino na speaker Gishuhi wa Mwangi makiuga no muhaka kaunti no itharwo na njira ya kuhigithia marua ma irabu iria citakinyanirie ikiro. Wahu wa Ngugi niwe urarumanirira na riboti ino, reke tunyitanire nake atumenyithie ndeto ino makiria. Wahu angikorwo ni urajigua? Ngatho na cikaro cia bunge cia kaunti ya Nyeri muthenya wa umuthi niguo cirakorwo igicokereria. Ndĩrenda kwaraniria na majority leader wa bunge no James Kanyugo akorwo agitutariria hihi maundu maria marongoreirie kana matanyite kurongoreria cikaro-ini ici ni mariko. Majority leader muno makiria kaunti ya Nyeri ni gumeirwo ni thina wa dawa cia kurevia na unyui wa njohi cia ibango uria utumite nginya nyanake nini ciambiririe kuingirania na maundu matari mega. Hihi ucio ni undu umwe wa maundu maria mutanyite gukorwo mukirongoreria gikaro-ini giki? Thank you njuge ni tubagite na mubango munene gikaro giki tuikare thi nigetha twitie watho uria twahitukitie wa rika ururu thabari ya keri nigetha unyitithanio na uria deputy president na president marauga ni tukugitira mbeu njithi kuma kuri njohi cia ibango. Na nyambe njuge guku Nyeri ithui turi county imwe ya iria igumirwo muno ni njohi ya ibango na tubagite no nginya tuhura tukwitukia mawatho tutirenda kuhura njohi iria andu metikiritie nyuo na tuikona nawe tugukende nyuo na uigiririki nigetha igie na mathaa ma kuhingura na mathaa ma kuhinga na gwathikirwo mawatho macio ni nyuo ni andu agima. Tucoge tuge njohi icio ingi cia ibango ciothe andu na magikorwo mahetwo license kinyume cia cietu tumendagia atia no nginya tuhura nacio na ithire. Na njuge county wengi bunge wengi twahitukitie watho wa kugiria wines and spirits thiini wa Nyeri county markets tugitiga o Nyeri town kuru gwitwo Uthaya town, Mukuruini town, Karatina town, Muiga town na Kiawara town. Gutiri outlet ya wines and spirits twitikiriti na kuria market-ini ici nini ta Kagere, Agachatha, Agikodi kuguo thani twahingire. Na njuge no tucokerie thirikari ya Mutahi wa Kahiga ngatho tukia watho ucio ni athie na na wahunie gukorwo agiturehera riboti ona njira ndikadikiru thiini wa mohoro maitu maria mekurumirira. No kwa ihinda riri reke tukorwo tugitigana na icio tumurike riboti ingi mwena wa Eldoret. Na riri andu marakungwira muthenya wa Valentines mujori umwe mwena wa Eldoret ni erutire kurihira ohwo aria mari na mahitia manini njera-ini ya Eldoret faini iria mahuritwo niguo marekererio kuma njera-ini ino. Na oho kuhe ohwo acio angi iheo ta njira imwe ya kumonia wendo. Mwandiki witu Duncan Wanga kuma kaunti ya Uasin Gishu niwe uri mwena ucio. Reke tunyitanire nake atumenyithie maingi megie riboti ino. Duncan, angikorwo ni urajigua? Ni wega muno ndi kaunti ino ya Uasin Gishu riri twina mambura ma wendo thiini wa bururi wa Kenya. Oho thiini wa ngeretha ino ya Eldoret kana ya atumia a Eldoret ni mathiete na mbere kuga ati ni magukorwo makirekereria kana oho aria acioho nini. Na haha ndina aria mahotete kurugamirira maundu macio kana mambura macio aria mokete na mahua na maundu megie wendo thiini wa kaunti ino ya Uasin Gishu na ngeretha ino ya Eldoret niguo mahote kuona oho aria mohetwo na mahitia manini makiona kurekererio. Kwa hivyo uweze kutuambia na jina lako, tuambie siku hii ya leo
Mmekuja hapa kufanya nini? Okay, kwa majina naitwa Nebat Shiveka, General Manager Rupas Fun and Fitness Center. So siku ya leo tumekuja hapa kuonyesha upendo kwa wafungwa, ambapo tumewatembelea na kuwaletea vitu ambazo wanahitaji hapa gerezani. Tuko na godoro, tuko na tissue, tuko na sabuni na vitu vingi, na pia siku ya leo tutaweza kuwarudisha wafungwa 14 nyumbani, ambapo tunawapatia opportunity ya them now to go back and celebrate with their families. So being 14th of February, we'll be releasing 14th few petty offenders. Mbona mkachagua siku ya Valentine muweze kuja kuwapa zawadi kama hiyo? Okay, as the word suggests, is called Love Beyond Bars. So hii ni project ambayo tumeifanya kwa mwaka wa 4. Kila mwaka wakati wa Valentine si tuliamua itakuwa ni opportunity wakati wetu kuonyesha upendo kwa wafungwa. Yes. Okay, asante. Acha tuulize mwingine hapa, ukaweza kutuambia jina lako na utuambie mbona umeamua kuja siku hii ya leo kwa wafungwa hawa katika gereza hili la GK la Eldoret na kuweza kushangilia nao siku ile. Kwa majina naitwa Silia Wambogo. Sisi ni mmoja wa wadhamini kwa hii event. Tumetaka kukuja kuonyesha pendo pia kwa kuwa wasione kama wametengwa pia. Wajua pia sisi tuweze kuwapa vitu ambavyo wanahitaji na pia tuweze kuwapa matibabu tu 1-2 pale tuweze kujua hali yao ya kiafya pia. Ni siku ya leo peke yake ama kuna wakati mwingine umetenga ambao mnakuja kuangalia pia? Kwa leo tunataka kuwapa upendo, but tutazidi kushirikiana na magereza ili tuweze kuwapa upendo zaidi, sio siku ya 14th peke yake. Ndio. Tukithie na mbere kwaria na kanitha aria arugamiria kanitha aria mahotete gukinya muthenya umuthi kwenda kuonania wendo wa kanitha thiini wa county kana gereza ino ya atumia hote gutwira, uweze kutuambia mchungaji, mbona mkaamua wewe kama kanisa, mbona mmeamua kufika hapa ili kuweza kupeana hii siku ya Valentine kwa wafungwa? Wafungwa wengi hawana nafasi ya kupata upendo ambao ni ya kawaida. Tumerudi hapa kwa sababu wanahitaji upendo wa Mwenyezi Mungu zaidi ya upendo wa wengine yoyote. Nikiwa mtumishi wa kanisa Reverend Nyawanga, nimesimama hapa kuwakumbusha kwamba Mungu ndiye nguvu ya taifa letu, na kama sio Mungu basi hawataweza kutoboa. Tunaleta maombi, matumaini na hata kuwainua walio wanyonge kama ni jukumu letu katika andiko la Mwenyezi Mungu ya kwamba tuwakumbuke na wale pia ambao hawana nafasi ya kuweza kuishi maisha ya kawaida. Nigota kwaria leo urugamirire gereza ino kana urugamirire oho aya atumia, aweze kutuambia, utaanza tu na majina yako kidogo alafu tuambie siku ya leo kwako iko namna gani? Kwa majina naitwa Eunice Odhiambo, mkuu wa gereza la wanawake Eldoret hapa. Nina furaha sana kuwa na wageni ambao wamekuja kuonyesha upendo au mapenzi kwa wale ambao tukao nao hapa ndani. Ni wanawake tu kama wale wako kule nje, ni kwa sababu waliteleza kidogo wakajipata hapa. And one thing we want to tell to the community is that these people are here just for a time. They will be out soon. Please receive them back because they'll be reformed. And whatever brought them back in here can bring anybody. So don't look at them like they are so condemned. They are not Kenyans. They are just your relatives. We are here for a short time. They'll be back home. Asante. Labda kuna ile criteria umeangalia huyu anafaa kuondoka leo, mwingine abaki kidogo, ama mmetumia mbinu gani? Our work is to reform them. That is our key mandate as Kenya Prison Service. So wale wachache ambao tutaachilia ni wale tunaona kidogo wamerekebika, ile makosa walifanya pia ni kidogo tu ikawapata nikawaleta hapa. So tutaangalia hiyo na ile muda pia wamebakisha ndio waondoke jela. Asante. Kejalia na muhomo, uweza kutuambia jina yako na siku hii naona uko na maua umeletewa, unajihisi aje siku ya leo? Kwanza kwa majina naitwa Phyllis Matingi. Siku hii ya leo nimefurahi sana, najihisi vizuri sana ndani ya roho yangu kwa kukumbukwa leo na kuweza kuonyeshwa upendo. Yes. So, ikiwa utakuwa mmoja ambao unaweza kuachiliwa siku ya leo, utaweza kuhisi vipi? Nikiweza kuwa miongoni mwa wale ambao wataachiliwa siku ya leo, ndafurahi sana kwa sababu naenda kujumuika na familia yangu. Okay, niwe kama noni wa kiigwira aya ino ni gereza ya
ya Eldoret ile mwena uyu ni mwena wa atumia aria magukorwo 14 magukorwo makirekererio muthenya wa umuthi muthenya uyu wa wendo na ni aria makoretwo mena maitia manini uguo tugukorwo tugicuthiriria tuone ne magukorwo makirekererio muthenya wa umuthi ndiena maige kuma kaunti ino ya Uasin Gishu tiga kumucokia studio. Nĩ ngatho mũno makĩria Duncan Wanga nĩ ũndũ wa riboti yo kuma mwena wa Eldoret kaunti ya Uasin Gishu na hatirĩ ũndũ tanganja toguo Duncan auga nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra riboti ĩno na nĩ mũhũri biacara ũmwe kana mũndũ wa wendi mwega ũtugĩte ohwo thĩinĩ wa njera ĩyo mwena ũcio wa Eldoret na kũmahĩrĩhĩra faini arĩa hihi mohirwo nĩ ũndũ wa mahitia manini gũkorwo makirekererio koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra arĩa megũkorwo makirekererio muthenya wa umuthi kana kũrũmĩrĩra muthenya wa umuthi. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Thirikari nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia thukuru cia gũthomithia kothi cia moko nĩguo gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ harĩ kũhũrana na wagi wa mawĩra na oho kũmaharĩrĩria kũringana na kothi iria ingĩmahe mĩeke ya mawĩra. Ona mabũrũri ma nanja mathukuru ma kothi cia moko ma NITA nĩ mamwe ma marĩa maheanaga mathomo maya na minista wa uruti wĩra wa mũingĩ Florence Bore nĩ aracera ũmwe wa thukuru mwena wa Athi River kaunti ya Machakos. Reke tuthikĩrĩrie mĩario ya Florence Bore. Aya nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na riboti ĩyo tũmenye hihi mũtaratara ũcio ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere mwena ũcio. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini no nĩ tũracokereria na